Ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga wa bata. Nikio Kameme TV tũgũbacĩrĩire na njĩra ya gũkũrehera ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na arigitani. Kamũthia-rĩ nĩho iria riumagĩra. Thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũkoragwo na cells. Irio cia mũthĩni na irio cia gĩtonga itingĩhanana. Kĩndũ ta mbakĩ nĩ kĩrehaga cancer hakuhĩ 14. Andũ ane hayagwo thakame nyingĩ mũno tondũ hena mawĩra maingĩ. Oho ngakũrehera rũgendo rwa andũ mahonete ndwari ngũrani. Ona ũngĩokire hau ona ũheki ndingĩrĩa na ndingĩaria nĩ ruo. Rĩu ngĩka operation ngĩkĩrwo cuma ĩgĩrĩa tũhũthagĩra ĩtagwo karipa. Ngai nĩ andeithirie na ngĩhona. Cancer ĩyo-rĩ no yũke o handũ hothe thĩinĩ wa nyondo. Na mũthia ũkagĩa na mweke wa kũũria ciũria ciaku na ũgacokerio ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio citũ. Aya erĩ manyitana na makorwo nĩ mekũgĩa na mwana, no magĩe na mwana, hena likelihood magĩe na mwana wĩna kĩ? Wĩna albinism. Nĩ cihanda thinacara na nuthu o mũthenya wa mwambĩrĩrio tabarĩra-inĩ ya Uraguri wa mwĩrĩ na niĩ Ngina wa Ngugi. Na nĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.